Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, andũ ethĩ makĩenda thirikari ĩtabanie mogarũrũku, ũndũ ũrĩa watindĩkĩrĩirie President William Ruto gũteanĩria ndundu ya maminista. Rĩu President nĩ acokete o rĩngĩ kwamũra itĩna rĩa mbere rĩa maminista 11, akiuga muoroto wa thirikari nĩ kũthikĩrĩria wendi wa Akenya na kũũhingia. As matters of urgent priority include an accelerated program to significantly increase our food production and agricultural sector development, in addition to the interventions that we already have, so as to reduce the cost of living. Akiaria arĩ thingira-inĩ wa iregi, Ruto agwetete maũndũ marĩa marabinyĩrĩria Akenya ta ng'aragu, akiuga thirikari nĩ igĩte mĩtaratara ya kũmĩbotithia kũbũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ. The need to expand existing job creation opportunities and programs, and to create new interventions to address unemployment in order to absorb thousands of unemployed young people and provide them with gainful employment opportunities. Obo President augĩte thirikari nĩ kwetha njĩra cia kũnyihia mathirĩ marĩa macũngagĩrĩria bũrũri kũgĩa na ũkunderu wa maũndũ ma ũthii wa na mbere, akĩrĩra Akenya kũnyihio kwa mabũthĩro ma thirikari na kũthiĩ na mbere kwethera andũ ethĩ mawĩra. The necessity of a public conversation on innovative, prudent, transparent and accountable use of public resources, along with people-friendly mechanisms for domestic resource mobilization and reducing public expenditure. Maya mokĩte rĩrĩ President amũrĩte itĩna rĩa mbere rĩa ndundu ya maminista, akiuga mogarũrũku mangĩ nĩ megũtabanio ibinda rĩtarĩ kũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.